seriously ni agwikite wega. Tulikuwa wakati mmoja Nyahururu na tukiona what God has done unto you, na tondu riu wi Nairobi ni no nguhoe mwena wa athuri twaria na Pastor Kim Wanjira kuri athuri mena ihara muno na ni ambitie kuruta hena tunyamu turathondekwo tu anjira turetwo tupe etiguo tupe gacwiri no uhote guthondeka na ithuĩ tuthondekere mistake na riu tungire naguo bishop mukamatithie mugima riu tukiuga haleluya mistake ugekaga uguo injiri ikaingira wega muno tukahana Chinese no hoe department yo mithondeke nigetha ona ithuĩ tukorwo tu accommodated ha uhoro wa ciara ndikwaria muno tondu Kim ni mathekagirira muno na Pastor Frank no ndire twara tuthimbo in fact twakwa ni very beautiful how aiga no turute nie ni ngukorwo ndathie koguo ngijaga hi umenye ni twara hi tutakiri biyo no twara twakwa ni twega. It is nice nie njuge tu thank you very much and may God continue to expand you na kioneki giaku gigakinyanira. I know ni wega guthikagiriria ciugo. I know what Bishop will speak. No kiugo kiu no gigutwara another mile and this is not the end of your vision. May God make it possible that you will reach where you have been desiring to be and to reach in Jesus name. Dikwenda kwaria muno ntondu my bishop wea reke ni welcome my covenant brother akioke atwire twara twake twana atia uyu niwe witwara turia turu muno no Ngai ni agugituiguira tha kahora ni tuhumbire ni iratu. Karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. My Lord Bishop Reverend Joy ni nigenete muno koi congratulations na mwina wa bui ni murithire wakwa ndiukana muridikanaga we China wa ndumire ndware parcel kundu itoi banana ati no ndagerera Nyahururu ngihurira mutumia ucio thimu akariwo ramuhurira kanjira sikwa koini wasichana wao ana deliver ngimwira ni ndikuo koguo ndi party ya kabuni no t-shirt mungije thaire na ndakena muno and I am so happy to see this growth na tore andu ngimauga. I think Bishop ni wega muthenya umwe turithondeka githomo ndukanoga kuhunjia amwe itu no twagirwo tuheane story urio twikire amwe itu twagirwo tutwarie amwe tuti twagia chance ya kwaria andu manari uria wiheaga kuhuana no twina ng'ano njega tungiaria nie tigo gumuruga amen mutia njui mutia njui na reke njira muthuri uyu na gitio kinene niona kungirwo ni kurathio no ndigo ni ucio nginjira tuthie nake hatire mundu wamenyete utamenyete ngwiciria mundu ndarire nake itanari na bishop ni ndungu riu unless ni ndungu ranjira tumagare naona nake no gikorwo na wasiwasi. Kwa hivyo mimi nakuheshimu sana baba askofu na this is a product koini tukuonete ro tugatite na koini ndamenya ria mbere andu aya thakata Reverend Joy ya koi monekana atari marieti na niguo ni ndagwiciritie ndwika bakwaria wega niguo ngona Ngai ndakuonete wiki mundu kia muthemba guo ndwenda gutagwo but the moment you get to connect with koi ndacaguranagia agukuaga na ngoro njega. Ngwenda guthoma tu maandiko manini ndakenio nimo ndathoma njikarite haria kividio akeria maundu ma ndwara ni nguroraga maandiko aba guikara uguo. Proverbs 29 igwaga atiriri no je tikire thome version igiri cia Gikuyu tondu he kaundu ndona kega muno verse Queen we ndirariria Proverbs 22 verse 29 we mundu wonaga muruti wira wake nakio ucio ri agatwika wa kurugama hari athamaki ti wa kurugamaga hari andu aria matoweyo no riu heri nenge yangeni ya meta undu wega andu acio tondu gwiciria andu acio ni aingi muruti wa wira wikio ucio no atwike wa gutwaranaga na muthamaki ti wa gutwaranaga na tumundu o uguo tutoikaine. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyonete no abiti gutwarana na thamaki tigana na tumundu o uguo tutoikaine. Congratulations and God bless you Pastor Frank my senior. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe ndukorere mundu ucio ngiumuria kana we uhana atia we thaa ici uhana atia araiga hana atia ena thayu Bishop wakwa Bishop Ben my Reverend Joy mama yetu mama ya Koi tumefurahia sana kuwa mahali hapa na niĩ nĩngenete muno tondu niĩ ngwĩciria haha isipokuwa Bishop niwe wareheire Koi moko-inĩ makwa
itari guku Kenya na koi tumenyanite nake miaka 6 riu ithiite 6 ona JCM itoikaine kana ne gaciarwo ithuĩ nĩ twarĩ ho na kũi na he rũgendo rũnene mũno tũthiĩte nake rĩu ndiendaga kwaria ũhoro wake mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte nake mũno mũno rũgendo rũnene mũno ũtungata-inĩ ũyũ na tondũ bishop wakwe haha ndikwenda kwaria ndika mistake no ngwenda tu o kwĩra ciugo ici kũi thĩinĩ wa Thimo 16 verse 3 maandĩko maigaga atĩ wĩhokagĩre Ngai mĩbango yaku yothe nake nĩ arĩtũmaga ĩgacĩre koguo niĩ ũguo nĩguo ngwenda gũkwĩra wĩhokere Ngai mĩbango yaku yothe o ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩka niĩ ngũĩ as a strong woman ngũĩ mũndũ ũtagũagũaga ngũĩ mũndũ wĩtĩkagia o ũguo thiĩte tu o ũguo thiĩte ndirikana ũkĩhingũra nduka kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu tiga ya mbere rĩu ya kerĩ ĩno njerũ tũrĩga kũhingũra last year tumire kwa jamu acio tuku muno na jamu acio no nyende mũke haha tondũ we nĩ ũbataire kwaria ũka haha eha muthe ũkai haha andũ aya nĩ andũ agoro mũno tumire kwa ũtuku mũno kuma thaa 8 cia ũtukũ tukearia ũrĩa nduka ya kũi makũmũteithĩrĩria nĩgetha tumĩhingũre Nyahururu na nĩ andũ ega na ndiũĩ baba Adi eko andũ aya nĩ andũ ega mũno andũ aya nĩo ma encourage kũi na bishop rĩrĩa waririe na Jamos nĩ manyitire ciugo ciaku ũkĩmera manyite kũi guoko na ithuĩ tũkĩnyitana na kũi tũkiuga nĩ tũkũmarũmĩrĩra na andũ aya nĩ andũ ega aya rĩu mahana mena ngoro ta yaku nĩ andũ ega mũno tũkire kwanyu tũkĩaria mũkĩ advice kũi mũramũnyita guoko mũrathiĩ nake nginya China mũramuonia kũrĩa indo ciumaga kũrĩa indo igũragwo na ndirĩ ndona mwĩna thĩna kũi okaga akagĩra mĩrigo wanyu nduka-inĩ ndirĩ ndaigua kwĩna thĩna ona ũmwe ndirĩ ndaigua kwĩna thĩna wa mbeca kwĩna thĩna wa wĩra nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ ega mũno niĩ ngwenda mũgeithanie na kũi well agĩthiĩ na mbere tondũ na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwahingũkĩire kũi moko manyu ũguo mũkĩmwanĩrĩria mkimuonia njira. May God bless you so much. Karibu sana. Bwana asifiwe. My bishop, my mom, Reverend Joy, Koi, my daughter. Ni reke njuge ndi mukenu. Congratulations. Na Koi uyu tiguo mwisho. He kundu Ngai aragutwara. Ndakwirire wahingura bypass tunaingia town. Na nie nĩ njũĩ mwaka ũyũ tirathira. Tondu nĩ nyambĩtie tondũ ũguo. Koi unaingia town. Na ndũraingĩra na saruni peke yake. Uraingira na nginya beauty. Tondu nie ndina wĩtĩkio wĩ kũraihu muno. So Koi tunaenda mbali. Mimi nilianza na salon, kasaruni kanini muno. One yakwete ahanaga ũũ. Onete ari curtains. Kunde kunyumete na kune kudambirie. So we unaenda mbali. We wina kioneki na wina andũ marakunyita moko. Ithuĩ tutiari. So Koi ile kitu yote unataka kundu guothe kuria urenda gutuikania, me and my boss tuko hapa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Our bishop Reverend Joy, Koi na pastors arame around umuthi katuge tuhiana ta Jamas nitukenete ni undu wa Koi. I know imekuwa kasafari na Koi ni mundu very determined. Angiuga undu na amikaga cuo undu ucio wa kinyanira. So Koi, what I can tell you, I wish you well. Congrats. These are one of many things zile ziko ahead of you. Otoiguaga Janet Oiga, actually anakuanga na vision yako kukuja town. There is another new building imefunguliwa mahali iko na maduka mingi sana za beauty. Janet aliniambia na hii duka Koi akakuja huku, she can do very well. So ukisikia venye anasema ni kitu inakuanga ndani yake. So tuwe the wa magutama our bishop, I'm sure we are going far. Bishop, thanks a lot for your support. Umetusupport, umetushikilia na nitukenete muno ni undu wa support yaku. So what I can say Koi, we wish you well. Rĩera rĩa bypass rĩ kwagĩrĩre, customers ciuke
na Ngai akũrathime na akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. All the best. Thank you. Let us appreciate Jamus. Kaitu mahorero hero wega. Thank you muno, Ngai amũrathime. Koini ndikwenda gukwira maundu maingi. Ngoro yakwa ni kwendete. Ni tondu ni tunyitagirira na njira nene. Na ithuĩ nĩ tũkũĩ na nĩ tũĩ ũrĩa wĩkaga na nĩ tũĩ ũrĩa wendete na nĩ tuonete Ngai harĩa akũrutĩte, tondũ rĩrĩa twamenyanaga nawe tiguo warĩ. Thaa ici nĩ nyonete irathimo nyingĩ mũno Ngai akũrathimĩte nacio. Ngai arogwĩka wega na agũtware kũraihu mũno. Our bishop otoguo Pastor Kim oiga haha, nĩgũkwenda twĩheo mweke ona ithuĩ twarie, nĩ tondũ o arĩa maragia no arĩa maragia maũndũ moru, no nĩ kũrĩ arĩa matarĩ mona mweke wa kwaria maũndũ mega. Na tondũ rĩmwe niĩ nĩ njũĩ tũngĩtua kwaria mũndũ wothe haha thĩ ng'ima ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria, tondũ mawega nĩmo mangĩkĩra maũru. Bwana Yesu asifiwe. Koguo bishop umenye nĩ tũkwendete, nĩ tũĩ harĩa tumanĩtie, nĩ tũĩ thabarĩ tũtwaranĩte, tuonete maũndũ magĩkĩka mĩtũrĩre-inĩ yaku kũgerera kĩrathimo gĩaku and our mom. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Rĩu niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ, ndenda tũrũgame ithuothe nĩgetha tũrehe baba askofu haha, nĩgetha kuma hau